Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twamũgeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Ha marĩtwa makwa ngetwo Simon Kimani, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ithuĩ twĩ ta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra semina ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday ya tarĩki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmwetĩte handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ burĩ na gĩa kũrĩa nĩ burĩ. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njatha-inĩ headquarter itũ, na twamũrarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Nĩ njĩtagwo Masiduta kuma Theophilus ya Thika Church, na ndĩ ta mũyuthi ndĩramũ welcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April, na nĩ tũramũ welcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Ndĩ gũkũ ũguo kanitha-inĩ, njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩgũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Ha marĩtwa njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ amenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra semina ĩno. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, amarĩtwa njĩtagwo Caro, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari, mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka, and God will bless you. Ona mogwati makĩũka, ndagatũrekereria. Tarĩki 5 mweri wa gatano wĩ mũnyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Caitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o ũkiugaga nĩ gwĩtua tũretua, ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya, ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mwabatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, haleluya, wĩ mwega. Nyĩmbo cia kũmũgoca. Ririkana nĩ tũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramakaiyanere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marurui. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa meciria makwa na igũrũ rĩa ngoro ĩno yakwa na igũrũ rĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa. Jesu nĩ andongoretie kiugo-inĩ gĩake, ũhonokio-inĩ na maũndũ-inĩ mothe marĩa ndĩmwĩhokeire andongorie nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na niĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday. Na he mũndũ ũnjũririe kĩũria no niĩ ngũcokia thutha wa twarĩkia kũhoya tondũ nĩ kĩũria kĩega mũno kĩgiĩ mweri ũyũ. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩrũmu na kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩtheru nginya kũrĩ riũa. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩho ngĩaria mũgambo waku. Theria rũrĩmĩ rwakwa, theria meciria makwa, theria ngoro ĩno yakwa. Ndũkanareke nyingĩre kĩgongona-inĩ ndĩna matũkũya atĩ hunjie ngĩringithania na mũndũ fulani, ngĩtema mũndũ fulani. Ndũkanareke Mwathani njarie kiugo gĩa gũtema mũndũ, kiugo gĩtagĩrĩire gĩtangĩkũgocithia. Reke njaragie kiugo gĩaku gĩ giki tondũ nĩ gĩtheru. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ, Ngai mwene riri. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we wĩ mwena wa ũrĩo wa Jehova Jire, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, kũrĩ atumia na kũrĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, ona ũtũhe thayũ na gĩkeno gĩaku kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Twarĩrie na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ twagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, Akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe. Ndĩmwĩraga o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Nĩ ũrakĩonire ira ũrĩa tũrekanirio nĩ internet, no nĩ ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithirie na twahota kũmĩrĩha. Twarĩhĩrwo nĩ mũtumia ũmwe kuma bũrũri wa Amerika na Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ anjĩkĩrĩire mbeca na ndarĩha. Ndiraririkanĩte ndĩrarĩ ndĩhe, no Ngai akĩrĩ mwega. Na niĩ nĩ njugaga nderwo nĩ cia kũrĩha internet, nĩ cia kũrĩha internet, nderwo nĩ cia gũthiĩ haha Wacira rĩ, atiga nĩ Stephen Mũguti ũterĩgĩte kũndũma haha Wacira rĩ, gũtirĩ thĩna. Mwathani arogocwo, thiaga ngarĩa ũguo wenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanjĩra nĩ cia gacati, ngamenya nĩ cia gacati. Ta rĩu he mũndũ ũndũmĩire nguo, andũmĩra mbeca cia kũgũra nguo gũkũ Kenya. Na Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na hau ciumire, nĩ ngũrire, ngũrire na ndongererwo thogithi. Ũguo rĩ, wanyona na thuti njerũ ũkamenya nĩ ng'ania. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na kũmenyerera wĩra ũyũ. Na mũndũ ũtetĩtio kĩndũ agĩkũhe ĩkoragwo na ngatho nyingĩ mũno. Na ngoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wanyu wĩra ũrĩa mũrutaga. Mũtirĩ mwairio ngoro nĩ niĩ na nĩ mũĩ mwĩ baba mũrũrũ. Mũtirĩ mwanogio nĩ niĩ. Ngai amũrathime na nĩ tũgũthiĩ haraihu nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Ũguo njĩkaga ũrĩa nderwo na ndicenjagia meciria. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩragwetire ũhoro wa thuti ndacokithirie. Ngwĩciria mwarĩ wa ithe witũ ũcio aranjũria niĩ ciakwa nĩ igwĩtĩkĩrwo. Ndamwĩra we ona ũngĩtũma 10 nĩ ngwĩkĩra na ũtũme narua narua. Mwathani tondũ ndũrĩ na ũhinga ngoro, ndũrahe tondũ wĩna ũhinga ngoro, ndũrĩ na ũndũ ũkuanĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndiamwĩrire na thaa ĩno ndaheirwo no mũthuri ũmwe ũgwĩtwo Mr. Gĩcũkĩ, na nĩendete mũno Gĩcũkĩ, ndiũĩ kũrĩa mathiĩte na mamu wao ndimerĩgĩte na Jennifer, ndiũĩ kũrĩa mũthiĩte. Nĩ njoyaga, ti kuoya itoyaga, no nĩ tondũ itirĩ kĩndũ kĩngĩ irongoreirio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrongoreria kĩndũ kĩndũ atĩ nĩgetha ũgathiĩ magongona ma mbũri, ndingĩoya na ndingĩthiĩ. Na tondũ tũgũkorwo thuti cia gĩthemba kĩu ikoragwo ci cia magongona ma mbũri, nĩkĩo itoyaga. Tondũ yahota gũkorwo rĩngĩ nĩ uniform. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ matũrehagĩra nginya ngacibũ, handkerchief. No ũkona mũndũ ũcio arakũhe na ngoro theru na meciria matheru, ũkera Ngai nĩ thengio. Ngoro ĩtarĩ ũndũ ũngĩ ĩkuĩte, e mũtumia, e mũthuri, e mwanake, e mũirĩtu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũtugi wanyu, nĩ tondũ wa ũtana wanyu. Niĩ hakwa nĩ ngenaga, niĩ hakwa nĩ njĩraga Ngai nĩ wega na ngagoca Ngai mũno. Ta rĩu tũkirathi tũrĩa ngũreherwo maĩ natuo haha tumĩte gũkũ kwa God's Child, nĩ mũkũmĩona ũnjĩre kana nĩ ya Kenya. Bwana asifiwe sana. No ũkoya tondũ ũraheo na ngatho, na itirĩ ũndũ ũngĩ irongoreirio. Irongoreirio gũtungata Ngai na mũndũ kũhe mũtungatĩri wake kĩheo. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Nĩ harĩ mũndũ ũnjĩrire ingĩoire nguo na njage gũthiĩ, ngĩmwĩra ũcio nĩ kũu nĩ kũrĩra mũndũ ng'ũrũ, tondũ nguo icio ikĩgũrwo ikũgũragwo nĩgetha ũtũmwo handũ fulani, na ndũneka ũguo ngoro yakwa ndĩngĩkena. Ona ndĩciĩkĩraga ngaririkana ndatũmĩtwo kũndũ kũna na nguo ici na ndiekire ũguo. Tarekei tũtungate Ngai ũtarĩ na ũhinga ngoro. Na niĩ njũĩ Ngai angĩgwatha rũcinĩ rũrũ, we ũkĩendaga na ũtekwenda wathwo nĩ Ngai, wĩrwo thimũ ya bishop ndĩrĩ kĩndũ, haiya ona ũgũthiĩ gũkomba tondũ igũrũ nĩ rĩgwathire. Na hena ngwatanĩro na hena kumĩrania kwa ngoro nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na inyuĩ rĩ, ndamwĩrire ndikũmwĩta acirika, ngũmwĩta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ mwĩkĩrĩte ũira atĩ ti itherũ ona inyuĩ mwĩ ndungata. Ndungata nĩ atĩa ĩkaga? Ndungata ĩtungataga Ngai akene. Ndungata ĩtĩithagia Ngai. Ndungata ĩgocithagia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndungata ĩkaga maũndũ mega ma gũkenia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. He mũirĩtu ũmwe wendagia thogithi, andeheire thogithi itũra rĩa Kawangware, na harĩ we ũndehagĩra thogithi gũkũ Njatha-inĩ, agacagũra tũthogithi twega akandehera. Akĩnjĩra wĩra ũyũ ndĩraheirwo 3,000 ndathimĩra wĩra ũyũ. Ngĩmũria rĩu rĩ, tondũ thogithi ici ciothe wanjĩra nĩ cia 3,000 rĩ, na ũraheirwo 3,000 rĩ, woka gũcihanda kanitha-inĩ ũkwendia kĩ? Athire akĩheo 3,000, agĩthiĩ akĩgũra thogithi cia 3,000 cia kũrũria, agĩũka ciothe agĩcihanda kanitha-inĩ. Mũndũ ũcio ndanatigwo na thogithi na ndanatigwo na mbeca. Na nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũmũrathimire athiĩte gũkaĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩũria Ngai atĩrĩ, rĩu ũyũ nĩ wĩtĩkio ũhana atĩa? Githĩ wĩtĩkio ũyũ ndwakĩra? Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, atĩ wanjĩra atĩa? Ndĩrathire ndĩrahoya my cousin mbeca cia kwambĩrĩria biacara niĩ. Na ndĩramwĩra ndĩrenda 3,000. Nĩ nyonete handũ ngũthiĩ kũgũra thogithi cia men na ngũciendia ũndũ mũna. Na ndathiĩ ndagũra thogithi icio, ndaiguithĩka ngũrehere thogithi icio ciothe. Na rĩu ũkwendia kĩ? Niĩ ndiũĩ, no niĩ ndeka ũrĩa Ngai anjatha. Ngĩigua tha, ngĩciria njoe thogithi ndĩmũnengere 3,000. Ngĩcoka ngĩona igongona rĩake rĩtigwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa wendo, tondũ wa meciria mega marĩa enamo na wĩtĩkio ũrĩa enaguo arĩhe bishop wake, ũndũ ũcio ũkĩhota ngoro yakwa. Ngĩhoya ihoya rĩa ruo mũno, ihoya rĩa ruo, tondũ anjĩrire ona tigiti ndĩnaguo wa kũnginyia mũciĩ. Ngĩmenya ndikwaria, no ndiendaga kuona mũndũ wĩna wĩtĩkio. Nĩ ngenagio nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio, no ndingĩenda kuona mũndũ akĩhatĩrĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Na agĩthiĩ na athiĩ kiumia kĩa mbere Kĩrĩa tuokire mahoya ma Monthly Prayers gũkũ Njatha-inĩ twoima Kawangware angorire Sunday ĩyo kanitha-inĩ akĩnjĩra Bishop nĩ ũkũndirikana? Ĩ nĩ ndakũririkana, ndĩmwĩtaga wa tũthogithi. Ihinda rĩu rĩ tũtiĩrĩganĩte na ndirĩ ndakwĩra ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Ndoima Kawangware nĩ ndatigĩte namba ciakwa cia thimũ harĩa ndagũrĩte thogithi. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũcio wanyendeirie thogithi akĩnjĩra nĩ ndĩragwĩtirie namba cia thimũ ira rĩrĩa ũragũraga thogithi ĩ, tondũ ndĩrakwĩtagia namba indo njega cioka ngagwĩtĩra, ũkai nĩgetha twarie. Agĩthiĩ agĩkora nake mũtumia wĩna ngoro ya Ngai, mũtumia wĩna ngoro ĩtarĩ maũndũ ĩtitikanĩtie, mũtumia mũrathime. Akĩmwĩra niĩ ndakũrora rĩ nĩ ndĩrakũiguĩrĩire tha na thogithi icio ciaku cia 3,000, ndĩreciria ngũnengere indo ũthiĩ ũkorũrie, na ndũkũruta ona 10, ndũkũruta ona ciringi, niĩ mbeca ciakwa tũgwĩka mathabu, ndakũnengera indo cia 50,000, ĩĩ ũkũndehera 50,000, wendia indo icio ciothe kĩrĩa ũkuona igũrũ nĩ gĩaku. Na agĩkĩmũhe mbei wega, agĩkĩrĩrwo taurũ, agĩkĩrĩrwo ndũĩ, agĩkĩrĩrwo ndũĩ, agĩkĩrĩrwo thogithi cia bishop, ona mũthĩ aciĩtaga cia bishop. Bwana asifiwe sana. Thikũ igĩrĩ rĩ nĩendetie mbeca, ekũnjĩra anjĩrire endirie 70,000 na agatigia 100,000 rĩa hothe. Akĩũria atĩrĩrĩ, andũ maregaga gwĩtĩkia Ngai nĩkĩ? Ũmũthĩ ũyũ nyuma nduka-inĩ yake, ahingũrĩte nduka ya magegania mũno, ũkona hinya wa Ngai, ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngũmũragia na nĩ kwandĩkwo ũrandĩkirwo ĩ kana wĩra nĩ waku? Akanjĩra ti wakwa, nĩ wa Ngai. Onawe bishop hau nĩ wagũa, tondũ nĩ airĩtu arĩa aria, nĩ wakwa kana nĩ wa ti wakwa, nĩ wa Ngai. Ici bishop, ici icio thogithi cia bishop. Akĩnjĩra watũrutire ũhoro wa first fruit, niĩ ngĩona first fruit ĩrĩa ingĩona harĩ 3,000 nĩ tũbeca tũnini mũno, ndigũtwarĩra Ngai wakwa tũ, ngũmũnengera ici ciothe. Ũndũ ũcio ũgakenia ngoro yakwa mũno na ngera Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũkũrĩte, na o mũndũ o mũndũ arĩ na wĩtĩkio na meciria macio mũkoragwo namo ma gũtungata Ngai matikora, na mũtikoima moko matheri haha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai makoya karũni, mũndũ akagũra kaumba akarĩkia gũkarĩha, akagũra kangĩ, akagũra lori, akagũra karagita, na ngera Ngai nĩ thengio. Ũguo rĩ nĩ harĩ na growth thĩinĩ wa kĩgongona. Ngakena nĩ tondũ wa wendo ũcio na ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte naguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Na akorwo ndũkinyĩrĩirwo rĩ, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkinyu. Ũguo rekei tũgacokeria Ngai ngatho thutha wa maũndũ mothe. Ira rĩ tũratigirwo tũhang'ĩte ũguo nĩ intaneti kũrengwo, na Ngai nĩ mwega tondũ mũtirĩ mwaconorithia wĩra wa Ngai, mũtirĩ mwagĩra wĩra wa Ngai kĩene. Na Agnes Ngai akũrathime tondũ no ngugaga nĩ ngũrĩha na no ngwĩtĩkagia nĩ ngũrĩha na nĩ ndĩhire. God bless you. Mwathani amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa njũrĩtio na ngwendaga tũcokie na inyuĩ, he mũthuri ũranjũririe atĩrĩrĩ, ũroiga mweri ũyũ nĩ wa magongona nĩkĩ ithĩramu rĩna thigũkũ yao? Kĩũria kĩu kĩ haha. Kaĩ ũtangĩreka mambe marĩkie tũtige kũnyitithania? Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Na ndaroria ena ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Aigire igongona rĩake haha na akĩra anabii a ngai cia Bali maige igongona rĩao haha. Igongona rĩrĩ rĩa Elijah rĩarĩ caici ĩmwe na rĩrĩ rĩa ngai cia Bali. Mathaa maitũ nĩ mamwe, matukũ maitũ nĩ mamwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, ona last year korwo no ũririkane, mweri ũyũ ndiĩhingaga. Mweri ũyũ ngũraga nginya soda ngaiga ngari-inĩ ona itanyuaga soda. Mweri ũyũ na ngũraga nginya tũmarigũ na itarĩaga ngĩthiaga ngarĩa ngĩthiaga. Ndikahĩtithanie njigue ta ndĩhingĩte. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩa mweri ũyũ ũkorwo wĩ wa magongona, tondũ magongona ma ngai cia Bali nĩ mambararĩtio mũno, nĩ mambararagio mũno hĩndĩ ya Ramadhani. Nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, na target ĩrĩa ĩho mwaka ũyũ nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkorwo ũkĩgerithĩrio magongona-inĩ maritũ ma Ramadhani, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua aigue. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ithuĩ mweri ũyũ ũkoragwo wĩ witũ wa magongona, ũkoragwo wĩ witũ wa kwĩneana harĩ Ngai, ũkoragwo wĩ witũ wa gũkararia wara wothe wa caitani. Na ndingĩeterera mũmena Kristo arĩkie wĩra wake. Ndingĩeterera. Nĩ kũrĩa tiga aroga ngarogora, kũrĩa aria ngaria, ehinga kũrĩa na kũnyua ngamenya niĩ nĩ hĩndĩ ya kũrĩa, tondũ niĩ ndirĩ na wĩnyerekia ndĩ naguo thaa ici. Ngamenya nĩ hĩndĩ ya kũrĩa na kũnyua, tondũ kũrĩ kĩrĩa handĩte. Atanoka rĩ, kũrĩ mahoya tũhoete 44, nĩ hoete thikũ 40 Njatha-inĩ, na Ikuru nĩ mahoete thikũ 21, Njatha-inĩ tũrahoire thikũ 7. Bwana asifiwe sana. Na ũtare ũguo nĩguo twĩkaga o mwaka mbere ya Ramadhani ĩtanakinya. Ũguo ithuĩ hĩndĩ itũ nĩ hĩndĩ ya kũrĩa. Ta gĩthikĩrĩrie ngwĩre, kuma rũciũ wona marĩkia na mahingũra rĩ, nĩ kwambata kĩrĩma. Gũgĩkinya Sunday nĩ kwambata kĩrĩma. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ gũkũrekererio kĩũndũ gĩa kũnyita andũ meciria, gĩa kũninithia andũ, na nĩ kwambata kĩrĩma kũgitĩrithia andũ aitũ. No ũtare mwaka wa, nĩ ndakwĩra nĩ ngũkũrutĩra kalenda ya mwaka wa Theophilus, kũgitĩrithia andũ aitũ arĩa me moko-inĩ ma Ithĩramu. Ikuũ nĩ ciongererekaga thutha wa Ramadhani, mathĩna nĩ monekaga mbere ya Ramadhani, ruo nĩ ruongererekaga, na ingĩaga kũrũgama mwanya-inĩ hĩndĩ ĩyo maroiga nĩ marĩkia rĩ, marĩkia kũrĩa na kũnyua rĩ, marĩkia gũ sacrifice we. Na niĩ ta mũndũ wa Ngai na wĩ moko-inĩ makwa rĩ, na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrĩa ũraruta kiumĩte moko-inĩ ma andũ acio rĩ, no nginya ndũgame mwanya-inĩ nĩgetha ndũkae kwĩhio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na ti maandĩko ũthomaga, macio makoragwo marĩ meciria ma gĩthirĩ wa nding'ũri. Mwathani arogocwo. No ndingĩtĩkĩra na ndingĩthikĩrĩria mũgambo wa andũ, thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mekũrutwo, inyuĩ mũrĩ ahithe na mũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ikeno iria irakenwo, irakenwo nĩ amena Kristo, we ndũrĩ gĩkeno-inĩ kĩu. No ririkana wĩ ndungata thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio. Ririkana wĩ ngombo thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio. Na wĩ ngombo rĩ, nĩ harĩ harĩa werekagĩra gũthiĩ kũruta magongona maku. Tũngĩaga ũgĩ na ũmenyo rĩ, nĩ ngũkũninithia mahinda maku matarĩ makinyu. Ũguo no nginya ngeka ũrĩa Roho wa Ngai andeithia. No nginya ngagerera njĩra iria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arandeithia kũgerera nĩ tondũ waku. Tondũ andũ nĩ mekoraga moko-inĩ ma amena Kristo. Na kwĩ hĩndĩ ndaririe ũhoro wa mũmena Kristo, ngiuga mũmena Kristo ũrĩa mũnene rĩ, ona ũkomaga nyũmba yake, ũngĩ akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku, Bwana asifiwe sana. No rĩngĩ angĩ rĩ, nĩ ũramenya na angĩ ndũramenya nĩ amena Kristo. Na ndingĩtua atĩ nĩ ngũinamĩrĩra thigũkũ ĩno tondũ ndirĩ mũithĩramu niĩ. Ndingĩaga gũthara rũrĩrĩ rwakwa, ndingĩaga gũthara mũndũ ũrĩa wĩ wakwa, ona ũngĩaga kũmenya rĩ, ndĩ mwanya-inĩ nĩ tondũ waku. Kuma rũciũ hwaĩ-inĩ gũgĩkĩa Saturday rĩ, no nginya niĩ ndũgame ũrĩa Roho wa Ngai ekũnjatha, ona itegũtinda ngĩkũmenyithia. Na list ya mabũrũri macio rĩ, ĩrĩa hotaga kwandĩka nĩ nyandĩkaga kũringana na message iria mũtũmaga. Ngoragwo kũna, ngoragwo kũna, ngoragwo kũna. Mwathani, nĩ kũrĩ na mũndũ wakwa wĩ gũkũ. Magongona maya matikanamũkinyĩrĩre orĩ orĩ. Nĩ kũrĩ na mwana wakwa wa kĩroho wĩ gũkũ. Magongona maya matikanamũkore orĩ orĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na mũndũ wakwa wĩ kũndũ kũna. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ waku, nĩ mũthaithi Ngai. Maũndũ marĩa angĩkorwo e thĩinĩ wamo, tondũ wĩ territory-inĩ ciene, kũu ũrĩ rĩ, ti territory-inĩ yanyu. We, ta rĩu gũkũ ndĩ niĩ ndĩ territory-inĩ yakwa. Niĩ gũkũ nĩ njũĩ kũrĩa nyahunyu ĩrĩ, nĩ njũĩ kũrĩa kahiũ karĩ ga gũkera mboga, nĩ njũĩ kũrĩa mũkua njũrĩ wa mũthuri, tondũ ndĩ territory-inĩ ciakwa. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni na wĩ territory-inĩ ciene. Ũngĩaga kũrũĩrĩrwo nĩ kĩhumo gĩaku, na wage kũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona gĩaku, na wage kũririkanwo nĩ kĩgongona gĩaku, na kĩage kwaria ciugo cia kugũkwo, ciugo iria ciarĩtio, tondũ rĩngĩ ona makĩruta magongona mao rĩ, makoragwo makĩmũruma na gĩkwao na mũtikũigua. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ngai, ngatharũria mĩako yothe nĩ tondũ waku. Nĩrĩo ndonire Ngai nĩ atũnyitithania na inyuĩ rĩ, wĩra wakwa nĩ wahũthire. Nĩ wahũthire mũno. Ngĩmenya, oh, Ngai wandwara Saudi Arabia indirect. Ngai wandwara Qatar indirect. Githĩ Ngai ndianakwĩra, ona andũ arĩa twanatungata nao nĩ ndanamera, kũrĩa ngambĩrĩria gũtungata nĩ mabũrũri macio ma Arabu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ahete hinya na ũgĩ, na ti njũke ndĩgũmĩre atĩ ndũgame hau atĩ mũthigiti-inĩ ngoiga mũthigiti ũyũ ũgwe, ĩhĩ we mbara ndĩgũmagĩrwo, na ndũthiaga mbara ũtarĩ mũtarĩrie. Ngai ambire kũndwara kuo indirect. Ngai ambire kũhe mabũrũri maya indirect. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, niĩ nĩ njĩra hũthagia, nĩ njĩra thondekaga. Mwathani arogocwo. Ũguo mĩario ĩrĩa ĩrario, magongona marĩa mararutwo, ndĩna hinya na wathani wa gũtharũrũkania mĩako ĩno yothe. Na kũngĩkinyanĩra wĩ thĩinĩ wa territory-inĩ ciene rĩ, no ũhote gwĩtoria mbara. Ta geria kũingĩra thĩinĩ wa jeshi ĩno ĩ haha, ndiũĩ kana nĩ jeshi gũkũ gũkũ Allsops na haha Kahawa Barracks. Ũrũgame hau ĩ na mahiga merĩ, tũrenda kũraga jeshi iria ciĩ kũu, ũgũtharĩkĩrwo ndwĩmenya tondũ waingĩra territory-inĩ ciao. Na inyuĩ ĩtĩkĩrai mwĩ territory-inĩ tondũ mũrĩ ũgeni-inĩ. Thĩ yothe nĩ ya Ngai. No rĩrĩ, kwĩ magongona ta ũyũ ũrĩa marutagwo, kwĩ wĩra ta ũyũ, kwĩ mĩario ta ũyũ ũrĩa yugagwo, kwĩ maũndũ ta ũyũ ũrĩa mekanagio. Na niĩ rĩ, ndĩ haha rĩ, na nĩ ndĩhokeirwo we nĩ Ngai rĩ, kwĩ maũndũ ndũgamaga mwanya-inĩ ona ũtoĩ. Kwĩ wĩra ndutaga hitho-inĩ ona ũtoĩ na to nginya ngũmenyithie. And it is very true. Nĩ kũrĩ magongona nganjaga, ngoragwo ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu cioneki nĩ nyingĩ mũno, na ndiĩkũhitha, ingĩ nĩ cia kwĩrwo ũkĩra, hoera andũ aya, hoera bũrũri ũyũ. Ririkana andũ aya gũkũ wĩna andũ na mĩtĩ nĩ yambĩrĩria gũtemwo. Iyo nderirwo mĩtĩ nĩ yambĩrĩria gũtemwo. Na mĩtĩ ĩno tondũ ĩratemwo, andũ arĩa marerwo mambate nĩ akristiano magakue mĩtĩ ĩyo kĩrĩma-inĩ. Wakururia hanini atĩ wĩigĩre kĩande ũkagarũrũka nigetha gũtuĩke we nĩwe ũroragana. Gũtuĩke nĩ ndũmũhithe mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maũndũ mangĩ ona ndingĩhota gũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ũguo nĩguo niĩ operataga mweri ũyũ. Onawe wakorwo wĩ hau na no igue no nyende nyue gacoda gaku, ndũkaigue wĩna thĩna brother kana sister. Ngũnyua biũ na nyinĩkĩrĩrie. Ona ũngĩrora gathura nĩ kega gathithi tondũ ndĩte piũ. Bwana asifiwe sana. No reke rĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ gũkinye rũciũ hwaĩ-inĩ nyambĩrĩrie mũikũrũko mwambato nĩ kwambata. Tondũ rũciũ kwĩ mĩario ĩkarekererio rĩera-inĩ, kwĩ magongona makarĩkĩrĩrio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ magĩa na ihinda ona rĩa gũtũngananga mageke atĩa ruo gũgakua andũ aingĩ mũno. Gũtirĩ mũkenya wakwa ũgũkua, gũtirĩ mũtheophilus ũgũkua. Ndegaga na inyuĩ kũrega. Ũguo rĩ no mwage gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na ũguo nĩguo Ngai witũ nĩ akoragwo andeithĩtie na akahotithia gwĩka. Na ngũrũgama nawe nginya ndagĩka ya mũico. Bwana asifiwe sana. Na ngũrũgama na kiugo kĩa Ngai nginya ndagĩka ya mũico. Na ndikwĩricũkwo. Aca. Na by the way, niĩ ndikũirio ngoro nĩwe na ndikũnogio nĩwe, tondũ wĩra waku hetwo nĩ Ngai. Wĩra wa kũrĩithia ngoro ĩno na meciria maya hetwo nĩ Ngai. Wĩra wa kũmenyerera mwĩrĩ ũyũ hekarũ ya Ngai ĩikare ĩtherie na thakame ya gatũrũme hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa marekĩka thĩ ti maingĩ, Ngai witũ akoragwo ahithĩte ndundu. Nĩ gũkĩaga ndĩ kĩroto-inĩ, ngoigaga atĩrĩrĩ, ngwendaga gũkoma koma ĩ, rĩu ngwendaga nginyie ũhoro ũcio hau, ngwendaga gũkoma koma ĩ, tondũ nĩ ndĩraingĩra mahoya ma rũcinĩ. We ngĩrora nĩ thaa 11 tigĩtie ndagĩka 20. Tondũ ndiuma toro ũcio, uma wĩra-inĩ na mũkũmbi agĩkuonia njĩra iria ũbatiĩ nĩ kũgera. Ngai arandeithagia ũrĩa maroho matambanagio. Caitani thikũ ici nĩ aramenya oka kũrĩ we direct nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. No agerere harĩ mwana waku akĩenda gũgũkinyĩra. No agerere harĩ mwarĩ wa nyũkwa akĩenda gũgũkinyĩra. No agerere harĩ mũthuri wa your sister, mũtumia wa your brother akĩenda gũgũkinyĩra. Nĩ ũgwati wĩho Ngai akaguũria maũndũ ũkona haiya na nĩma. Ndũkoige ndũngĩkinyĩrĩka. Na ndiroiga nĩ tũkinyĩrĩkĩte. No Saitani tactics iria arahũthĩra no ũmake. No ũmake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria ũndũ ũcio rĩ, no ekũũrekereria nĩgetha mũũnyite na mũũtaũkwo. No akorwo Saitani nĩ aragwetha na ekũgerera harĩ mũthuri. No akorwo Saitani nĩ aragũcaria no ekũgerera harĩ mũirĩtu ũrĩa ũhikĩte gwaku, harĩ mwanake ũrĩa ũhikanĩtie gwaku. Saitani agĩgũcaria. Saitani no agerere harĩ your brother in law, harĩ your sister in law. Na njĩra icio ciothe igũrũ Ngai ũyũ nyendete nĩ anguũrĩirie. Na ndingĩmũhitha ndundu ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ nani ũhoro ũyũ heagwo tũhũ na ndiĩragwo njũke ndĩwendi. Mwathani arogocwo. Njĩragwo njũke ndĩmwĩre, ndĩmũhĩgie na nĩgetha mũmenye. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Na mwamenya rĩ, wa kũigua kaigua, wa kũnyita kanyita, wa kuohorwo akohorwo, tondũ no kũrĩ matetĩkagia, no kũrĩ mombĩtwo marĩ akararia. Na rĩu ũgũgĩka atĩa? No we mũgambo waku ndũkĩrekereirie. Ũguo andũ thĩ ĩgĩ celebrate Ramadhani, mimi siyuko hapo. Niĩ ndĩho ndũgamĩte ngiuga ndirĩ ngwatanĩro nao. Haiya, na nĩguo niĩ ndirĩ ngwatanĩro nao. And it is very true. Ngai witũ nĩ atũteithie. Watua gũtuĩka mũkristo, tuĩka mũkristo kũna. No ti mũthuri mũkũrũ mũkristiano mũthuri, aca. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩra celebrate. Ona ngocaga Ngai mũno nĩ inyuĩ, tondũ mũtihiũhaga kwaria. Tondũ rĩu korwo nĩ kĩrĩa happy Ramadhani na wĩ mũkristo, nĩkĩ kĩu ũra celebrate? Nĩ yao nĩ ma celebrate na tũtiragiria. Bwana asifiwe sana. No andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro na ndirĩ ho magongona-inĩ mararutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, magongona makarekerera rũciũ thaa 6 cia ũtukũ, ndirĩ ho, no ndĩho ngitĩre we na ndĩgitĩre na ngitĩre mũtumia wakwa na ciana ciakwa na kanitha wa Ngai na arata aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũraruta, tũrutaga nĩgetha tũgocithie Ngai. Ndanamũthomera thĩinĩ wa Macakaya 5 atĩ twathagwo nĩ ndungata, tũgiginyanaga ta njomo ĩ werũ-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Maĩ maitũ tũkĩnyua no mbeca, ngũ citũ cia gwakia mwaki no kũgũra tũgũraga. Maandĩko makoiga maithe maitũ nĩ mehirie na tũtiarĩ ho, no nĩ tũkuithĩtio mũrigo wao. Bwana asifiwe sana. Namo maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, waganu ũrĩa wa maithe mehia marĩa mekire, Ngai ndũkareke makinyĩrĩre rũciaro, tondũ ciana ici itiarĩ ho, maithe makĩrĩa na makĩnyua. Bwana asifiwe sana. Nacio ciana ciemenya na cietaũkwo, ũtugi na wega wa Ngai ũkamakinyĩrĩra, tondũ nĩ Ngai wehĩtire hĩndĩ ya Musa akiuga nĩ ngũnina maithe nĩ tondũ wa mawaganu mao, na ndĩrerere ciana ici, na ciana ici nĩcio igatonya. Maithe nĩmo makayaga makiugĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Firauni. Maithe nĩmo marĩirie Musa ũru. Maithe nĩmo makire ngai cia mĩhianano, nĩmo maicũhirie njaũ, na nĩmo marumire Musa. Musa arumirwo akĩronana hamwe nĩ kĩrĩndĩ. Ona ithuĩ tũrumagwo mũno. Niĩ tani ingĩaga gũcinũrwo njino 3 njega per week, nĩ nyonaga ta itarĩ kĩrĩa. Erirwo atĩrĩrĩ, we mũthee watũrutaga Misiri ũke ũtũragĩre gũkũ. Kawe wĩ wa devil worshiper we. Kũrĩa Misiri rĩ, githĩ nduonete kwarĩ na marenge twarĩaga? Kũrĩa Misiri rĩ, githĩ gũtiarĩ na tũburi tũngĩathikirwo? Musa akanyiha. Bwana asifiwe sana. Masakaya ni lamentation. Masakaya ni Lamentation chapter 5. Usome yote. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũcokagĩrie Ngai ngatho. Gatagatĩ-inĩ ga ũtugi wothe ũtugaga wĩra wa Ngai naguo, Ngai nĩ akũririkanaga. Na harĩa Ngai witũ atũteithie tũkanyitana tũgacokeria Ngai ngatho tũnyitanĩte moko, tũgacokia moko tũgacokia ngatho tũnyitanĩte moko. Twagomana haha twambĩrĩrie kwambararia Ngai tũkamwambararia gũgakĩa, tondũ nĩ ũtugi. Na rĩmwe nĩ tũrĩkorwo nĩ tũgũkũgĩa ihinda rĩkinye tũkorwo na kesha haha o itũ na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ ndĩrona message haha na nĩ ngwenda kũmĩrora ũrĩa ĩroiga nĩgetha menye, tondũ nĩ wega kũrora imwe imwe ũngĩona nĩ cioka na riboti rĩ. Bishop nĩ Esther kuma Kawangware, nĩ mũcirika witũ. Esther, Ngai akũrathime. Na ndĩrĩgĩte gũka kũndugĩra cabaci. Praise God, Bishop. Whatever you are saying about Ramadan is very true. In fact, there is still Christian stars, nyota za Wakristo during this season. And also still our Christian blessing. We are covered by the blood of the Lamb. Victory is ours in Jesus' name. No cio ũroiga no igua nĩ ũĩ nĩ mamwĩtĩte harĩa kawerũ ka Hinjũgĩ. Ithe ndamũheire rũgano. Ũguo na idea. Bwana asifiwe sana. Nĩetĩtwo nĩ awa mamu maitũ wa kĩgongona Reverend Lecho kawerũ-inĩ ka Hinjũgĩ na agĩkora moko-inĩ macio, no Ngai nĩamũkũrire na Ngai nĩamũtoranĩirie. Na Esther, Ngai akũrathime. Ũririkane he rũgano rũngĩ ndakũheire rwa mũcirika ũngĩ wa Kawangware wahikĩte o kũu, na ahika rĩ orire kuona nda. Nora agĩũka akĩhonokera moko-inĩ maitũ kũrĩa Kawangware. Na rĩrĩa ahonokire, ahonokirie atigĩtie mĩeri 3 agĩe mwana. Ndirikanaga nĩ ndetirwo ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, na ndĩ kũndũ gwĩtagwo ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Ngĩrwo ng'ania rĩ nĩ athiĩ thibitarĩ, na tondũ nĩ ndateng'eraga hĩte mwana ũyũ agĩciarwo ũguo akiuma nda ya nyina akorwo e moko-inĩ makwa, ndĩmũnyite ndĩ wa mbere. Na ta reke ngwĩre ũrĩa gwathire. Ndetwo ngĩrwo nĩ atwarwo Nairobi West Hospital, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmera. Nĩ nderĩte sister yake na brother yake gũtikagĩe mũndũ ũngĩ mũkwĩra. Ndoimire ndahũrĩirwo thimũ o ũndũ ndekĩrĩrwo kamũcere, na kamũcere kau nĩ mũrĩrĩha, nĩ ndĩmwĩraga nĩ arĩrĩha. Ndekĩrwo kamũcere ngĩhũrĩrwo thimũ, ĩhĩ ng'ania rĩ nĩ anyitwo nĩ ruo ĩ, na twamũtwara Nairobi Hospital. Nĩ hĩndĩ tũroima mũrango tũmũtware thibitarĩ, na kũrĩa aikaraga rĩ na nginya Nairobi Hospital rĩ nĩ kĩndũ ndagĩka 15 kana 30 ithiĩte mũno kwĩna jamu. We ndatigire kamũcere hau, ngĩra andũ arĩa twarĩ nao rekei ithiĩ, nĩ ndetwo. Ona wĩra wa Ngai nĩ ũkoragwo na emergency, rekei ndĩmwĩre mũtigatue wĩra wa Ngai ndũrĩ emergency, nĩ ũrĩ. Ndaikũrũkire ihenya itarĩ ndona, na wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai. Ngĩkinya ngĩkora hĩndĩ aingĩra labour ward. Aingĩra labour ward kũhũmũka kwĩhura thigino, tũkĩigua ĩ kau gakenge. Sister yake brother yake rehei mwana. Ngĩkagũthũkĩra matũ-inĩ, Jesus is Lord. Mũgambo ũrĩa kaiguire wa mbere ona ũmũthĩ ũngĩruta mwana ũcio kiugo-inĩ kĩa Ngai no mũhĩtanie. Bwana asifiwe sana. Na ngĩhoya na ngĩhũthĩra anointing oil na ngĩtheria nyina arĩ o kũu wodi. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩrutĩra mwana igongona ũtambĩte gũtheria nyina, na hau nĩho andũ aingĩ tũgũagĩra kĩgerio. Nĩ wega kwamba gũtheria mũtumia ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona macio no tũgũthiĩ tũkĩmamenyaga kahora kahora. Thutha ũcio rĩ gũgĩũka mũnene wao, tondũ nĩ akĩrwo ũrĩa gwagĩthiĩ, na nĩ andũ makĩrĩ na tũindo. Agĩũka kũnyita mwana, arwarĩra hau ndatoborire. We maũndũ mangĩ take tũtingĩkwaria. Ĩ nĩ mũĩ kwĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Akĩgeria kuga domino domino cia rũthario rwao. Thauti ĩkĩaga. Ngai eyoeire kĩrĩa arenda kwĩyoera. Ngai etharĩire kĩrĩa arenda gwĩtharĩra. Na rĩu nĩ mwana wĩna kĩndũ 7 years down the line na aragio kiugo kĩa Ngai. Tondũ mũgambo ũrĩa endire kũigua endithirio wa Jesu. Maguta marĩa atũnganire namo nĩ maguta matheru. Kwanja atũnganire na maguta itahũthĩrĩte. Makoretwo mathondekwo. Matiahũthĩrĩtwo nĩ mũndũ ona ũ. Marĩ nduramu-inĩ ndathire ngĩtahia. Wandiĩkĩrĩte gacuba-inĩ ndakuĩte na ka we ona kanyamũ we. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ eyonagĩra. Ngai nĩ eyoyagĩra, Ngai nĩ ethuragĩra. Niĩ ndirĩ ho magongona-inĩ macio. Na ti koguo andũ moigaga atĩ anga nĩ gwatũrania andũ, anga ithuothe tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matetĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mwathani. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndiranyitana na mũmena Kristo ngũkenie. Aca. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kũndũ kũndoria we. Ndũĩ mugaga nĩ ũkabira. Ĩĩ ũcio ndĩ naguo. Wa kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Wa kũrũĩrĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Akorwo ũcio nĩguo ũkabira rĩ, reke ũgĩe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ eke wega. Nĩ ihinda rĩa mũndũ eke wega. Na nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra. Njonokage ngĩruta ũira wa Jesu Kristo. Atĩ tondũ ndĩretigĩra mũmena Kristo. Nawe ndĩraconoka akĩaria ũhoro wa Ngai ciake. Kaniĩ wakwa enake, kaniĩ wakwa tarĩ kĩguoya, Ngai wakwa ti kĩguoya. Amen. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga mweri ũyũ njuge nĩ wa magongona. Nĩgetha onawe ũkageria kũng'aũrania magongona macio mararutĩrwo kũu ũrĩ. Magongona macio mararutĩrwo kũu bũrũri-inĩ. Magongona macio marekwo mangĩona ndũĩ. Mangĩona ndũĩ. Bwana asifiwe sana. Mangĩona ndũtaũkagwo nĩmo. Mangĩ me magigi. Nĩ makũiya akristiano. Kĩrathimo kĩa mũkristiano. Twerwo nginya njata cia mũkristiano. Bwana asifiwe sana. Waikara o hau ũkĩrĩa na ũkĩnyua. Waikara o hau niĩ rĩ ndigũkũrekereria. Waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria nĩguo ngwĩraga. Tondũ rĩngĩ no ũndutithie wĩra mũritũ wa gũikara ngĩkwĩraga na ndũraigua ndũretĩkia, rĩu ngũgwĩtĩkĩria na hinya nĩ waigua. Nĩ ũgoka gũtaũkwo rũciũ. Ngũgwĩtĩkĩria ũtaũkagwo rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩruta wĩra nao rĩ, rutaga wĩra nao na njĩra ya ũũgĩ. Na ti ũmathinĩkanie. Aca. Nĩ ũkĩmenyaga mũndũ ũyũ tũtirĩ ngwatanĩro. Tũtihoyaga Ngai ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na woya mbeca icio nĩkĩo ũrutagĩra mbeca icio gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũgacitheria. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩ ta rĩu ndiakwĩra nĩ ndwarirwo mbere nĩ mũndũ ũmwe. Aigua ũhoro ũrĩa ndacokithirie thutha iga reke ndũgame ithenya-inĩ rĩa wĩtĩkio ũcio. Reke ndũgame ithenya-inĩ rĩa ũndũ ũcio. Na tondũ areka ũndũ ũcio atarĩ na ũndũ, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Thire ihenya nyitĩte mbeca ciakwa ũguo ndũkone. Ma ndikũrũgamaga o nduka-inĩ ya thuti. Ũkĩrirwo nĩ ciagĩte. Ona gũkiuga gũtiuma iria ndingĩgũrire. Ũ, ndingĩgũra. Ũthũkie bajeti ya thuti. Ingĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩiga nĩ ũgwĩka, ĩka ũgocithie Ngai. Ũrĩa ma yaku, wega waku, ũtugi waku, reke itwarane na kiugo. Na ĩ ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo arĩ na ca ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo arĩ ca. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ĩ yakwa nĩ ĩ na ca yakwa nĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Rekererai biũ Peter na Agnes na Winnie Claire. O ndingĩcenjirie ona makaga ndikahũrĩrwo thimũ njerwo hena mũndũ warwaria atĩ kana kaũndũ gekĩka. Ĩhĩ, nderwo nĩ cia gacati, nĩ cia gacati. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa studio tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke harĩa tũrarĩkagĩrĩria naho kũguũrĩrio 12 mũraini wa 13 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kũguũrĩrio 12 na tũkĩheo promo iria cia maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Na Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai amũrathime. Nĩtwamũgeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Ha marĩtwa makwa ngetwo Simon Kimani, nĩhonokete Jesũ nĩ mwathani. Ithuĩ twĩ ta yuthi a Theophilus nĩtũramwĩtĩra semina ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday ya tarĩki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩtũmwetĩte handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩtũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ burĩ na gĩa kũrĩa nĩ burĩ. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njatha-inĩ headquarter itũ, na twamũrarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Niĩ njĩtagwo Masinduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩ ta mũyuthi ndĩramũ welcome thĩinĩ wa semina ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩtũramũ welcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Ndĩ gũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi. Tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩgũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Ha marĩtwa njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩtũragwĩtĩra semina ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ha marĩtwa njĩtagwo Caro, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari, mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Nĩtũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tarĩki 5 mweri wa 5 wĩ mũnyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o ũkiugaga nĩ gwĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mwabatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega, Jesu wĩ mwega, Jesu. Hallelujah, wĩ mwega, oh, wĩ mwega, Jesu. Wĩ mwega, wĩ mwega, Jesu. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Ririkana nĩ tũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramakaiyanere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no ũhote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩ ĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Macio nĩmo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ thĩinĩ wa Theophilus Church. Nĩ tũrĩ na semina ĩyo ya yuthi kuma mũthenya wa Jumatatũ ĩthiĩ ĩkarĩkĩrĩra Friday hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Oho nĩ tũrĩ na mahoya ma mweri 5, mweri wa 5, na ndĩrakwĩrire tũrĩ mweri-inĩ wa magongona, magongona maitũ mangĩtĩkĩrĩka na Ngai angĩigua thamũkĩra magongona maitũ, ũbatiĩ kũingĩrio wabici njerũ. Nĩ kũrĩ mekũingĩra wabici-inĩ ya ũhotani. Kũrĩ mũndũ ũranjĩrire ndananyita ũhoro wa those 5 offices, nĩ 5-fold ministry. Nĩ kũrĩ raini ĩrĩa we Ngai witũ angĩkwĩhokera, nĩ kũrĩ raini ĩrĩa Ngai angĩnjĩhokera, na nĩ kũrĩ na raini ĩrĩa Ngai witũ angĩgwĩtĩra. Na arorĩtie kĩũria genuine mũno, ũguo ndaroragia aroririe tondũ wabici ici 5 nĩ irĩkũ rĩu Mwathani? Nĩ wabici cia wĩra wa Ngai. Na tondũ ũrĩa tũtũranĩte na inyuĩ, rĩngĩ nĩ nemagwo nĩ gũtinda ngĩtheria, nyonaga ta mũranyita, nyonaga ona ta mwĩ meciria-inĩ makwa, mũkamenya ũrĩa gũthiaga, ũrĩa gwĩ, no Ngai akĩndekagĩre mũno, tondũ nĩ wega gũtheragia, tondũ no tũgĩkoragwo rĩngĩ na ageni. Ũguo nĩ kũingĩra wabici-inĩ, nĩ kwĩhokerwo wĩra, nĩ kwĩhokerwo ũtungata, na kũrĩ ũrĩa Ngai athondekete igũrũ rĩaku. Mwathani amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũguo nĩ wega kwĩhokeka, na nĩ wega kũmenya kwĩna magongona tũrang'aũrania, kũrĩ ũthamaki tũrang'aũrania kahora, na nĩkĩo ndĩrakwĩra mweri ũyũ nĩ wa magongona. Na nĩ tondũ nĩ twaruta mũtu andũ othe rĩu nĩ maranyitana, nĩ maraerewa, ndũkũra, na gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩkũrutwo nĩ mũmena Kristo rĩgũtũ affect ithuĩ, tondũ wa mbere ithuĩ nĩ tũmomorete magongona maitũ, nĩ tũtharũrĩtie mĩako yothe. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai atũhotanĩre nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, na nĩ rũĩtwo nayo mũno kũguũrĩrio nĩ 12, na thiri no haha kamũraini ga 11, 11 verse 11, atĩ nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ ũrĩa atarĩ eciria, na arona biũ biũ thakame ya gatũrũme ĩkonfirmĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na aroiga nĩ arĩmĩhũthagĩra ũrĩa Roho wa Ngai arĩmũteithagia, tondũ nĩ aramenyire Caitani nĩ mũtorie, na gũtorio gwa Caitani rĩ, atoreirio igũrũ, atoreirio matu-inĩ, na mũraika ũrĩa wamũhũrire akĩmũrutũrũra kũu etagwo mũraika Mikaeli hamwe na araika ake. Na maandĩko magĩtwĩra na magĩtũruta wega atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmatigirie. Mang'aũranĩrie metha cia ndaimono na makĩmũharũrũkia nacio. Mĩgeka ya Caitani akorwo nĩ kwarĩ, makĩmũharũrũkia nacio. Ũũru wothe ũrĩa warĩ igũrũ ũgĩthengio nĩ mũraika Mikaeli. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩraga andũ kanitha Sunday kũrĩa Njatha-inĩ. Ũguo Caitani ona tondũ eho rĩ, he igũrũ rĩ, Ngai onire no amũnengererie andũ ake a wĩra a deal nao, tondũ mũraika nĩ mũruti wa wĩra wa Ngai. Mũraika nĩ ndungata ya Ngai. Mwathani, ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Araika nĩo mehokagĩrwo wĩra nĩ Ngai. Araika nĩo maheagwo wĩra nĩ Mwathani. Na Ngai ndokĩrĩirie gĩtĩ arũe na Caitani. Jesu Kristo ndokĩrĩirie gĩtĩ arũe na Caitani. Maheire andũ a wa mũkono wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndarĩ ũndũ ahana. Ũguo Caitani ndarĩ ũndũ atariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ wega mũno mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũguũrio na agatũhe ũmenyo. Menya Caitani igũrũ aingatirwo nĩ aruti wĩra a Ngai. Ũguo rĩ, ona Ngai ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩa thamaki, ona Jesu ndokĩrĩire harĩa arĩ. Aheirwo aruti wĩra a Ngai nĩo marũire nake. Ĩkorwo nĩ Jesu wakĩrũire nake, ĩkorwo nĩ Ngai ithe warũgamire, githĩ ndangĩathegethirwo ũguo, no aheirwo aruti wĩra. Ũyũ tigana nake haha atĩ, na ndona kĩndũ kĩũru, ta rĩu onawe we mwenyewe, we Duncan Mbogo Chege, ũngĩtuĩka nĩ ũrenda kũnyona, ũndũmĩre maid yaku, kana house boy yaku, kana house Saba boy nĩ nguona nĩ wanyarara no wirehete we mwenyewe nĩ nguona ĩĩ nĩ ma atĩ nyambire gũtũmĩra mũirĩtu wakwa wa wĩra ĩ oke akwĩre nĩ ndĩrenda gũkuona. Saitani anyararirwo ũguo, ahũthirio ũguo, ũguo ndarĩ ũndũ atariĩ. Ndũkanetigĩre hinya wa nduma. Jesu nĩ mũthamaki, Ngai ithe nĩ mũthamaki. Saitani arũirwo nake nĩ mũraika Mikaeli, githĩ tiguo kiugo kĩratwĩrire? Na araika arĩa moimĩte Mikaeli thutha magĩthiĩ kũrũa mbara nake. No mathiĩ kũrũa mbara nake makĩmũtoria na makĩmũharũrũkia hamwe na indo ciake ciothe. Nĩho kwagĩire mũgambo atĩ mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkĩtio kũrĩa thĩ, nĩ areketio kũrĩa thĩ. Ũrĩa ũtũire amacukaga harĩ Ngai witũ mũthenya na ũtukũ. Saitani gĩtiakomaga ona rĩu gĩtikomaga nĩ gũtũcuka mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa macayagĩra andũ acio gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩtoragia Saitani na ũira wa tũnua twitũ. Ũira nĩ kuga atĩa? Ũira nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twahũranĩra thimũ nawe, Mwathani arogocwo. Halo, ũyũ nĩ Nelson Mary. Mwathani arogocwo Nelson Mary. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩ njetereire hinya wa Ngai ũndoranĩrie na kũguũranĩrio kwa arĩa atheru gũkinye. Ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Nawe ũgacokia ona niĩ ndĩna thayũ, nĩ honoketio nĩ Kristo wa Ngai. Ũcio nĩ ũira ũrĩa Saitani atendaga kũigua tondũ nĩ recorded na nĩ ũndũ wanũtirwo matu-inĩ atĩ nĩ tũrĩmũtoragia na ũira wa tũnua twitũ. Na ndakwĩrire nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũira ngoro-inĩ ciao, nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ mangĩhota Saitani naguo, na nĩ kũrĩ andũ marĩ o ũira wa ũhinga. Nĩ ndakwĩrire nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe ndetire na ngĩthekererwo mũno nĩ maitũ wa kĩgongona. Nĩ njĩtaga mũndũ ngamwĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ũyũ, halo, Mwathani arogocwo. Akiuga ona niĩ taguo, njĩra ũrĩa ũkwendaga. Ũkamenya hau hatirĩ mũndũ wĩna ũira wa Jesu Kristo. Ũira ũhihinyaga ũthamaki wa nduma. O gũtumũra kanua tu kuga Jesu nĩ Mwathani, Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ahonoketie, ũhihinyaga ũthamaki wa nduma tondũ nĩ kiugo thĩinĩ wa Revelation, na tũtikuma nja ya kiugo kĩa Ngai. Alo, Mwathani agocwo. Nĩ bishop ĩ, ndĩhona ndĩna ũira Jesu nĩ Mwathani nĩ ahonoketie. Oh, ona ni taguo. Ũkwendaga atĩa? Wakĩmwĩra hĩ ngwendaga tuonane, ona ũkamba ũgakua ngoro, ũkarigwo kamũndũ ũcio agũire. Ndũkanaigue thĩna kũruta ũira wa Jesu Kristo. Ndũkanaigue thĩna kũruta ũira wa Mwathani ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũkanaigue thĩna kũruta ũira wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũhihinya ũhihinyaga ũthamaki wa nduma. Nĩ gũtorania ũkoragwo ũgĩtorania mbara thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ĩrĩa yarekereirio igũrũ. Saitani aharũrũkio thĩ. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũhũragĩra ũngĩ ũkamenya e andũ-inĩ, halo, Mwathani arogocwo, na thimũ icio nĩwamenya nĩ cianagĩrĩra. Ndangĩkwĩra ameni, amen, amen. Ũguo woiga ta maka nĩguo. Ũkamenya ũcio nĩ ngima na hatirĩ. Halo, Mwathani arogocwo. Ngwendaga tũhoe harĩa ndĩrĩ. We mũtungatĩri, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Harĩa ndĩ tũtingĩhota kũhoya, harĩa ndĩ tũtingĩhota kũhoya, amba ũtige ũgagĩeterera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ona hunjia nĩ kũrĩ matarĩ ũira. Ta njĩra kana nĩ ũrĩ warutĩrwo ũira nĩ mũhunjia. Mwathani arogocwo. Ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani. Nĩ njĩra ya kwĩnyihia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Niĩ nĩndakwire he mũhunjia ũmwe wa Mĩrũ wa Embu wanjĩrĩte, rĩu we level yaku ĩrĩa ũkinyĩte ona ndũbatiĩ kũhoyagĩra irio. Ona ndũbatiĩ nginya ona gũtindaga atĩ ũng'ang'anĩte na gũturia maru ũkĩhoya. Ngĩamba kũmũrora, twarĩ itũra rĩa Dodora. Atĩ woiga atĩ pastor, ai, ai, wekorwo harĩa ũkinyĩte rĩ, ndũbatiĩ ona kũruta ũira. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũkinyĩte, ona cai we ndũbatiĩ kũhoera, gĩtheri ndũbatiĩ kũhoera. Ndũbatiĩ gũtinda ũkĩnogia na mahoya macio maingĩ we wĩ level igũrũ mũno. Ngĩrigwo rĩu ũyũ rĩ, na nĩwe pastor wakwa rĩ, na nĩguo ambĩrĩria kũnjĩra ngĩkira. Ngĩmwĩra no njage kũhoya ta mũtungatĩri, no no hoe ta mũndũ. Nĩ ndĩikagia kĩrathi-inĩ kĩa mũndũ. Ngona mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthaitha Ngai, akĩnyihĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akĩambararia Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtirĩ ihinda ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhoya. Na ciugo ingĩ nĩ tũkwenda Ngai agatũhe ciugo cia ũũgĩ ona cia kũmenyerera ngoro ĩno. Tondũ ngoro yaku nĩ ĩrabatara kũmenyererwo na ĩmenyererwo na kiugo kĩa Ngai. Ngoro yakwa nĩ ĩrabatara kũmenyererwo na ĩmenyererwo na kiugo kĩa Ngai. Mathaithana nĩ maho. Akĩnjĩra niĩ ndibatiĩ kũhoera nginya gacai ngĩnyua. Ũndũ ũcio nĩguo wamakirie. Atĩ ona irio ũrĩa tindaga atĩ andũ makĩgĩra hau atĩ irio mahoyaga macokie ngatho. We nĩ ũhĩtũkĩtio kũu. Ngĩrigwo kaĩ kwĩ okay, Ngai arokĩgocwo. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtirĩ level tũhĩtũkĩtio. Anjĩrire ũguo mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Na nĩma wamũrutagĩra ũira ũkarigwo mũndũ ũyũ kaĩ kama pastor mwathani arogocwo. Ũrĩa ũkuo ĩ niĩ rĩ nĩ ndĩ ndakinya nĩ ndacererwo nĩ fellowship no ndĩ na thayũ wa mwathani na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ anjikarĩtie. Oh, kĩingĩra kanitha. Ndeciragia nĩ kawaida. No mũndũ wĩna ũira ena kiugo kĩa Ngai. Woi, Ngai arwekĩra ũira mwerũ thĩinĩ waku tondũ ũira wa kuga Jesu nĩ mwathani na nĩ akũhotanĩire na nĩ akũhonoketie ũhatagĩrĩria ũthamaki wa nduma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩthiĩ rĩa kerĩ no hĩndĩ ĩyo ndagĩkinyĩte tene ngĩmũkora wabici, pastor mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani. No kwandĩka randĩka. Na Jesu Kristo nĩ ahonoketie. Na nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Akarora kĩratũ. O rĩu we nĩguo anjĩrire, rĩu we nĩ wĩkĩtwo maũndũ mega. Ngĩrigwo kandokire kũ gũkũ mwathani. O haha Dodora. Bwana asifiwe sana. Rĩu we ũrĩ ũndũ wĩkĩtwo. Oh, gĩthiĩ wambagĩrĩrie fellowship. Na agathiĩ na mbere na kwandĩka ũrĩa kwandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũgĩe na ũira. Rekei tũgĩe na ũira. Rekei tũgĩe na ũndũ wa kũhatĩrĩria ũthamaki wa nduma. Mwathani arogocwo bishop, agocwo mũno mũrũ wa Ngai. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Kristo na ndĩna hinya wa Ngai. No tũtikarute ũira ũrĩa warutagwo tene nĩ agendi. Alafu no ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia niĩ. Na no ndĩrathiĩ rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ. Mangĩhũndũka uga nĩ ndĩrathiĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie. Mangĩhũndũka we nawe nĩ wahũndũka. Tiga gũtwarana na andũ. Ta thiĩ rũgendo rũrũ na kiugo kĩa Ngai na ũtatũ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũira nĩ mwega ariũ na arĩ ithe witũ. Ona nĩ ngenaga rĩrĩa mũratũma message cianyu mũndũ akamba kũruta ũira audio, mũndũ akamba kũruta ũira na agetangatha, ũkamenya mũndũ ũcio ena kĩndũ kĩrahatĩrĩria caitani thĩinĩ wake. Ithuĩ kaingĩ tũtikoragwo na ũndũ wa kũhatĩrĩria ndaimono. Na nĩ waigua maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ciugo nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ũira wa ciugo cia ũira wao. Ciugo cia ũira wao, ũira waku nĩ ũtoretie caitani, ũira tu. Na no nyende rũira ũngĩ ũraruta nĩ wa kuga tu Jesu nĩ mwathani, nĩ wa kuga tu Jesu Kristo nĩ Ngai, na kuga tu nĩ wĩtĩkĩtie ũguo. Ciugo icio ihatagĩrĩria ndaimono. Ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ wĩ ũtarĩ warutĩra ũira na nĩ mũhonoku tondũ wĩ andũ-inĩ na ndũrenda kũiguĩka nĩ arata aku acio mũthiaga mũmĩtaga girls out na nĩ kũrĩ men's out. Nĩ tũgũthondeka na Peter Kimani na George Kĩarie itũ. Ndũrenda maigue wĩ wĩ mũhonoku tondũ wahũrĩrwo kĩama-inĩ gĩa atumia na nĩguo waragia ũru. Wahũrĩrwo thimũ nĩ pastor waku kĩama-inĩ kĩa atumia ĩno gĩkĩ nĩ mwĩraga gĩtagwo mĩrĩthiũrũrũka. Halo, ũhoro waku? Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo, mwathani arogocwo. Tondũ wĩ kĩama-inĩ ndũngĩhota kwambararia Ngai harĩ ũrĩ tondũ na maũndũ marĩa ũreka ti mega. Rĩngĩ ona no ũhũrĩrwo thimũ wĩ mehia-inĩ. Halo, mwathani agocwo. Halo, halo, ũcio ndaraiguĩka. Halo, na ndakwa mwathani arogocwo. Ndigagwo ngiuga nĩ bishop Gĩthirĩ, nĩ bishop Gĩthirĩ. Halo, halo, bishop, reke njehere harĩa haha hatarĩ na network nĩ ngũkũhũrĩra. Na hau nĩ araigua. Halo, no nĩ kũmenya aramenya gĩtanda-inĩ kĩa mehia, rumu-inĩ ya waganu. Bwana asifiwe sana. Ici thimũ ciĩ thĩna rĩu irarega kũnyita nĩkĩ? Na kaĩ gũkũ tũrĩ anga gũtirĩ nĩ network kana nĩ intaneti? Halo, ngũkwĩraga mwathani arogocwo. Halo, halo, ate, halo, tũtiraiguana. Angĩ ona mekĩraga kĩrĩa, angĩ ona ti kũiguana mũtaiguanaga. Ahũra rĩ, ahihinyaga gaka getagwo gatũ. Bwana asifiwe sana. Commute, commute ũgũtinda hau ũkiuga halo, ũgũtinda hau ũkiuga halo na nĩ ũmiutirwo. Halo, mwathani arogocwo, ngũkwĩra ndĩ ho na ndĩ na thayũ wa mwathani. Halo, ndiramũnyita. Hĩ, ta reke njethe handũ ĩ, ngĩrutĩre njarie na ta hei ndagĩka nyinyi thi njarie na thimũ ĩno tondũ gũkũ gũtirĩ na network. No network cia mbeca ciĩkuo, network cia mbeca ciĩkuo. Halo, tũma mbeca ciaku cia gĩtatĩ sawa, nĩcio ndĩratũma. No network ya mbeca ya mwathani agocwo ndĩnyitaga. Halo, nĩ twakinya mũcemanio ĩ, na handũ ha ũkĩhũrwo baini tũma mbeca ciaku, nĩguo ndĩreka ndagĩka-inĩ ĩno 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 ĩno. Icio mbeca igĩũka cietererei rĩera-inĩ. Thutha ũcio akahũrĩrwo nĩ mũtungatĩri wake. Halo, mwathani arogocwo. Halo, halo, tamba tiga hanini. Akoima nja. Halo, harĩa nyuma hatiuma na network. No nĩ kweherera weherera ũthamaki wa nduma ũrĩa ũtarĩ, tondũ wĩ thĩinĩ waguo na ndũrenda ũigue ũkĩruta ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ waigua ũira wa tũnua twitũ nĩguo gũtoria caitani, nĩguo gũtoria ndaimono, na nĩguo warega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre. Gĩa na ũira kanua-inĩ gaku. Ngai nĩ ekĩre ũira mwerũ na wĩna hinya thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩremwo nĩ kũruta ũira. Tondũ ũingĩrire na inegene. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ wabici ũkĩenda ũteithio, ũingĩre mũrĩega, wambĩrĩrie inegene, thutha ũcio ndũngĩhota kũruta ũira. Nĩ ndirikanaga wabici ĩmwe ndaingĩrire na nĩndamenyaga ĩna mathĩna matahana mathĩna, ngĩrwo sema, ngiuga Bwana asifiwe sana. CEO agĩikara thĩ. Endelea, endelea. Ndoiga mwathani arogocwo, akĩrĩ mũndũ ndatema, nĩguo ndamũririe kagũkũ gũtagocagwo mwathani, akĩrigwo rĩu nake nũ. Arabu rĩu agocwo. Ndamwĩrire tiga ũtũrĩka, wabici ĩno wĩkuo kwa ihinda, ona waga gũkua mĩaka nĩ ĩgũkinya ũritae, teithia andũ ũrĩa marenda. Ũkire kũnyonia ũrĩa ngũruta wĩra wabici yakwa, ngĩmahe thiĩ njũngũkĩte na gũkũgeithia gũkwĩra Jesũ nĩ mwathani, ũrĩa ngwendaga ndikwenda ndũkandeithie. Nĩ ndathiĩ na ndiamwĩrire ũrĩa ndendaga. Ngũka gũkũririkania nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũguo noguo kumĩte ũkwarĩte raini ũke ũnjĩre ndakwĩra ĩĩ nĩ ndagarũrũka. Na ndiamwĩrire ũrĩa ndendaga. No ũndũ ũrĩa ndendaga Ngai no ahingũrire njĩra na ũgĩteithĩka. Niĩ ndingĩinamĩrĩra mwĩtĩo waku. Ndũgecirie atĩ ndĩranyinamĩrĩra atĩ ndagũthaitha tu hingĩria tu ũndũ ũũ. Kwĩ hĩndĩ twagianire na andũ akwa passport, ngĩmwĩra whether you like it or not, nĩ ngũmĩoya na ndikũhakana. Ndahĩtũkagio kũu ta rithathi tondũ nĩndoneka nĩ ngũcina mbica. Aiguire na thikũ igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩna waku ndũkanareke ũtĩkĩrwo advantage nĩ mũndũ. Ũngĩthiĩ na ũira ũkũiyũkio na ũira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩmwe tũkiuma Eldoret hĩndĩ ya corona, nĩ twarũgamirio harĩa Naivasha ũtukũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 7. Muma kũ? Mwathiĩ kũ? Mwĩna marũa? Kandi tũkĩrĩ nacio cia wĩra. Mũthigari ũmwe akĩnjĩra haha ndũngĩhĩtũka ũtarutĩte ngiri icio. Ngĩmwĩra thikĩrĩria ngwĩre, ona ciringi 5 ndirĩ na ndĩrahĩtũka na nĩ kũhũthĩire ũrĩ njumagaria. Akĩnjĩra andũ matirahĩtũka, ngĩmera araika Ngai nĩ marahĩtũka, mathiĩ magakenie ũrĩa ũmahete wĩra. Agĩta mũnene akĩmwĩra ũyũ rĩ, ũyũ nĩ arega nacio. Akĩmwĩra ũngĩona mũndũ ũrarehe mithirĩ ta mweherie ihenya mũno ndagatũme kũgĩe gĩcanjama. Mũnene atĩ kwĩna thĩna? Ĩĩ, ũyũ aranjĩtia ngiri 5 nĩcio mwĩtagia. Nĩ toro ndĩrakĩrĩha kũhĩtũka kuma Eldoret nginya Naivasha gũcoka na Nairobi. Ka kwĩna toro ĩrarĩhwo haha ya ngiri 5. Ngwendaga kũmenya ciĩna rĩthiti. Mũnene akĩnjĩra tigana ũyũ, ũyũ wa itherũ rĩingĩ. Ũyũ makĩhũthia ũhoro. Ũyũ wa itherũ rĩingĩ. Wewe nakwambianga uache mchezo na hawa wakubwa wetu wewe. Wewe utajipata mashakani. Kedi. Bwana asifiwe sana. Tongorio nĩ ũira. Nĩ ũrĩhingũraga njĩra ciaku ciothe. Tondũ nĩ ũira wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa Caitani Erirwo nĩ tũrĩmũtoragia naguo. Twerirwo nĩ tũrĩmũtoragia na ũira wa tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩtoragia Caitani na ũira wa kanua gaku. No rĩu angĩkorwo ũrenda kuga ũguo o ũguo woiga nĩguo rĩ, na ona niĩ taguo rĩ, we nĩ ũrĩ waigua ũira ta ũcio wa atungatĩri? Ona niĩ taguo o ũndũ ũmwe. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga mũndũ athebeaga kĩrĩa arĩte. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩa nyeni haha ũke ũtũthebeũkĩre matumbĩ. No nginya warĩa matumbĩ ũthebeũke matumbĩ. No nginya warĩa gĩtheri ũthebeũke gĩtheri. Nĩ waigua? Warĩa mboco ũthebeũke mboco. Wameria Kristo ũrĩthebeũkaga Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gĩa na ũira ũtorie ũthamaki wa nduma. O ũira tu. O kuga Jesu nĩ mwathani. Jesu nĩ atoranĩtie na atoretie kaburi-inĩ na kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ ũndũ wa ũira wa ciugo cia ũira wao, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Ĩyo na wakua ndũkamake, ndũkende muoyo waku ti nĩgetha ndũgakue, tondũ nĩ kũroraganwo arĩa maroiga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ mamũtoretie. Hallelujah. Nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa ũira wa ciugo cia ũira wao. Hallelujah. Na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Ĩyo nĩ Revelation 12:11. Hakĩrĩ ũguo rĩ, gĩkenei igũrũ rĩrĩ ona inyuĩ mũtũire kuo-ĩ, thĩ ĩna haro-ĩ, ona rĩo iria rĩrĩa inene, amu inyuĩ rĩ, mũcukani nĩamũikũrũkĩire ena marũrũ manene, tondũ nĩoĩ atĩ no ihinda inyinyi atigairie. Marũrũ marĩa ũrona kuo, ũrokĩra rũcinĩ ũgakora mwana waku nĩ mũrakaru, nĩ akũgarũrũka, ona arakwĩra gũtirĩ Ngai, tondũ Caitani ena marũrũ, tondũ nĩ aramenya atigĩtie ihinda inyinyi. Ũrokĩra rũcinĩ ũgakora mũtumia waku nĩ akũgarũrũka, ena marũrũ maingĩ. Bwana asifiwe sana, tondũ Caitani atigairie ihinda inyinyi. Ũguo marũrũ macio aramerekeria kũrĩ andũ. Ũgokĩra ũgakora mũthuri waku nĩ akũgarũrũka, nĩ mũrakaru, ena marũrũ, ona arenda kũraga ciana na orage mũtumia, na Ngai atũteithie. Na harĩ mũndũ ndĩrerire ndũkanagerie gwĩciria nginya na ũhoro wa kwĩita. Niĩ ndingĩita na ndingĩciria nginya kwĩyũraga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ marũrũ na maruo marĩa Caitani arahũra andũ namo, nĩgetha thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ marũrũ marĩa enamo, tondũ nĩ aramenya ihinda nĩ ithiru, atigĩtie ihinda inyinyi. Rĩu marũrũ maya aramagaĩra anake, aramagaĩra airĩtu. Ũgokĩra rũcinĩ ũkerwo kĩũndũ nĩ mwana waku, ũkarigwo kana nĩwe wamũciarĩte kana nĩwe warĩ maternity. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩiyũire marũrũ maingĩ, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ. Ũratigĩrĩire mũirĩtu, niĩ nĩ ndamakirio mũno nĩ mũthuri ũmwe, na nĩ akuire nĩ ruo rwa mwarĩ. Agĩtigĩra mwarĩ nĩ amũtonyia thukuru. Ĩna makigana, mam, be a good girl. Na akĩmũtonyia thukuru, na briefcase ciothe na indo ciothe igĩkĩoywo na igĩtwarwo. Arĩ form 3. Mũthuri akĩmwĩra reke ngĩcoke wĩra na ũgĩthome. Ithe pocket money ndũrĩ nayo? Ĩĩ dad, niko naye, nina shida. Kila kitu iko sawa. Ndadi agĩthiĩ wĩra. Ndadi agĩciria atĩrĩ, haha kaka, haha Nairobi, haha ngari cia Gĩthũngũri cioyagĩrwo. Akiuga atĩrĩrĩ, reke nyambe ndore mũndũ ndĩrenda ĩ, kamũira ngũgĩthiĩ cuguri ciakwa ngũgĩcoka wabici hihi. Mũndũ ũrendaga rĩ, akĩmuona o hau, mũkawa magĩtũngana, makĩaria, makĩaria, makĩaria. Thutha wa mathaa merĩ makĩra na hihi reke tũgĩtigane nĩgetha nyambe ngĩingĩre mathaa maigana merĩ na atigire mwarĩ kũ thukuru. Akiuma stage akorire mwarĩ hau, akiuma mũkawa akorire mwarĩ hau ekĩrĩte tumbũkati na miniskirt na macici aigĩrĩire ha aroraga baba wao ũguo. Mũthuri ũcio arigirwo atĩrĩrĩ, ahũrĩire anjĩraga ahũrĩire mũtumia wake, halo, ĩ nĩ ũĩ ng'ania ta njĩra ũkĩũrie kana mũtumia waku e mũciĩ, mwana waku ũkahũra thimũ kũria mũciĩ kana mũtumia waku nĩ amũĩ. Mũtumia akĩmenya to mũthuri wakwa ndarĩ itherũ harĩ ũndũ wahĩtanĩrwo nĩguo, na tondũ ndĩronete ng'ania na tũmĩtugo tũru. Halo, nĩ ũĩ Wanjikũ witũ, niĩ ndĩrona tarĩ we twatũngana nake haha stage ekĩrĩte macicio haha na ndigĩrĩire ĩhĩ kwĩmũtwarire thukuru, nĩ ndigĩrĩire nĩ ndamũtwara thukuru. Oragie mũtumia wake kana nĩ oĩ mwarĩ, tondũ ambire kuona nduma. Akĩmũria Wanjikũ, ũregire kũnjĩra ndũgũtigwo thukuru nĩkĩ? Kĩmwĩra tiga kũmaka daddy, tiga kũmaka, ĩyo thukuru ndikwenda, ndigũthoma. Akĩmwĩra kĩingĩre ngari tũcoke mũciĩ tũthiĩ tũkarĩrie. Mũthuri rĩu akĩona no anyihĩra, akĩmwĩra nĩ ngũka, githĩ ona haha ti niĩ nderehire, nĩ ngũka. We daddy endanga si nitakam, kwani kuna nini? Uye daddy na kuomba endanga tu. Mũthuri akarigwo ũyũ no Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ũrakora mwana waku nĩ ahũrwo na marũrũ, nĩ rũrũ ũyũ waharũrũkirio Caitani arerekeria kũrĩ ciana, akerekeria kũrĩ athuri, akerekeria kũrĩ atumia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ kwanjĩrĩria iguire mwarĩ amwe, uye daddy, daddy enda we nikuvalishe tu, nitakuja nitajileta, si ni mimi nimejileta huku, si mimi ni mtu mkubwa. Hii mũthuri ũcio ambĩrĩria thĩna wa meciria hau na ngoro. No Ngai ateithirie aciari, na nĩkĩo kwĩraga ndũkende mwana waku igana kwa igana, tigia hakũ frustrate rĩmwe nĩgetha ndũgakue tene. Ona to ciana na mũthuri ndũkamwende igana kwa igana, we ahota gũgũtindĩka ũkinye mũthia. Na tondũ ndĩramwendete atĩ niĩ ndĩramwendete 100% plus 1, ageka kĩũndũ 100 plus 1 ĩgoka 0. We Jesu witũ nĩwe ũbatiĩ kwendia igana kwa igana, no ti mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ nĩ agarũrũkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai nĩ atũteithie atĩ wende mũtumia waku igana kwa igana. We tigia ha mwathani nĩ agũragwo na gũkũ Kisii ũgatigwo ũguo, kana akagũrwo Gĩkũyũ na we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ ũrũrũ ũyũ werekeirio mĩciĩ, werekeirio kũrĩ ciana, werekeirio kũrĩ atumia, kũrĩ athuri, werekeirio kũrĩ andũ othe. Tondũ Caitani ena marũrũ maingĩ, tondũ nĩ aramenya ihinda rĩrĩa atigarĩtie nĩ inyinyi, atĩ no ihinda inyinyi atigairie. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũngĩtara maruo marĩa ũgeragĩrio nĩ mũthuri waku, ũcokie meciria thutha mũkĩendana, wĩrwo nĩ aga hĩndĩ ĩyo ũngĩũkire wĩrwo nĩ mũndũ na mũthuri ũyũ nĩ agakũraga, ndũĩ gũkũraga to gũkũraga mwĩrĩ, ona gũkũraga ngoro. Ai andũ matiũĩ ũrĩa twendanĩte, twĩ degree ya 90% plus 10 minus 1 love. Sema love, wacha wivu, wacha wivu. Ũraigua ũiru wa kĩ? Rĩu ũthiaga harĩ mũndũ ũcio ũconokete, ũrĩa wanjĩrire nĩguo niĩ ndirarĩrio mĩaka 10, tondũ Caitani e wĩra-inĩ. Ti mũndũ ũcio wĩna thĩna, menya kwĩna ũrũrũ Ũrekereirio kũrĩ athuri, kũrĩ na ũrũrũ ũrekereirio kũrĩ atumia. Bwana asifiwe sana. He kairĩtu twagĩte ndũgũ kũrĩa gwitũ gĩcagi, na ngĩgatwarĩra baba witũ. Ũnyinyi, ũnyinyi nĩ mũritũ, rekei ndĩmwĩre. Ngĩkĩra baba witũ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ndĩrenda kũhikia, nĩwe my future wife. Okay? Na hĩndĩ ĩyo kwanja ũmenye nginya ũhingaga ritho rĩmwe ũkĩingĩra mũciari. Baba ndonire anyita mũtwe, na tondũ nĩ anyendete akĩnyita mũtwe. Akĩnjĩra, akĩmenya ndikwarĩria mwana ũyũ thaa ici. Ta reke ngwĩre, ethire my uncle ũtarĩ itherũ. Akĩmwĩra ndagũtũma gwĩ gĩthirĩ mũrataguo, ndakahikie mũirĩtu ũcio, ona matikagĩe ndũgũ. My uncle agĩũka akĩnjĩra nĩngwendaga gũkuona. Ngĩrigwo my uncle ũyũ rĩ, ndarĩ itherũ, ndarĩ kĩ, no nĩ atũmwo kũrĩ niĩ, na nĩ ahurũkire na ahurũkia ũhoro. Agĩũka akĩnjĩra ndĩratũmirwo nĩ baba wanyu, na aranjĩra mũirĩtu ũcio ũramuonagia mwĩ ndũgũ, ũtigane nake. Na angĩkorwo nĩ mũkũgĩa ndũgũ nake, ona mũgĩe ciana, ndũkanamũtue. Ai, rĩtwa nĩ mbũkio we, anko rĩtwa nĩ mbũkio, anko rĩtwa nĩ mbũkio. Niĩ baba ndegũthurĩra mũtumia, ndegũthurĩra mũthuri ũcio, nĩ anjikarĩire mĩaka mĩingĩ. Ningĩ angĩgakinya nĩ gũgũtũma rĩ, nĩ kũremwo aremetwo nĩ kũnjĩra, aremetwo kũnjĩra nĩkĩ? Nĩũĩ mũndũ wa kũra oragwo akĩragwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩma ngira mayani ko nĩngwenda kũmenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu. We mayani ko magĩkĩaria na my father, akĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Akĩmwĩra nĩ kũgirio ndagiririo, nyina wa mũirĩtu nĩ kũgiria agiririo kũhika gwakwa anderere ciana ici. Nyina akua. Hĩ, rĩu mayani ko agĩũka akĩnjĩra, ĩhĩ, nyina wa mũirĩtu ũyũ rĩ, angĩrĩ nyũkwa, agiririo nĩ aciari ake kũhika kwanyu kwĩna ciana nyingĩ mũno, waithĩra nĩ atiga ciana nyingĩ mũno. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũndũ wa kũigua, ũcio nĩ ũndũ wa kũerewa. Ngĩta mũirĩtu, we gwitũ gũtihikagio andũ ta inyuĩ, kũhana kũhana kũhana. Nake ndiamũhithire. Nĩ kũrabatarania Ngai atũhe matũ ma kũigua. Ũnyinyi nĩ wamũkagĩra ũrugarĩ ũtarahoreka, ũkaga gwathĩkĩra mũciari, ũkaga kũigua mũciari waku wa mũthuri wa mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo nyina wa mũirĩtu ũyũ angĩrĩ nyũkwa, na kuma rĩrĩa agiririo niĩ ngĩtigĩra kũhikania rĩngĩ. My father ndahikanirie kuma my mamu akua. Bwana asifiwe. 1981 rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya kĩndũ 83 84, agĩciria ciana ici tondũ nĩ ndĩroimagara rĩ, aka no njethe. Rĩrĩa abĩrire hau akiuga ndikamenda, nginya ona ũmũthĩ ndarĩ amenda. Bwana asifiwe sana. Hau tiho tũkiuma. No nĩ wega kwaria ma, tondũ ndũgetue special, wĩtue atĩ ndũgereire maũndũ-inĩ. Menya nĩ ũgereire maũndũ-inĩ, menya nĩ ũgereire gũkanio-inĩ no ndũiguĩte. No ũmũthĩ kaĩ nĩ ũrakaya-ĩ, kaĩ nĩ ũrarĩra-ĩ, ona ndũrakĩrĩra nĩ tondũ wa gũkanio kwaga kũigua nĩ warũmĩrĩire njĩra iria ciagĩrĩire. No rĩrĩ, ngoro yaku tiga kũmĩhotha he mũndũ, mĩhothe kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ ũrũrũ ũyũ wa Caitani ũhurunjĩtwo kũndũ guothe. Ũrũrũ ũyũ wa Caitani ũhurunjĩtwo niĩ ona nĩ ndĩraigua mariboti ũkona to ũhurunjĩtwo ũgakoma nginya itanda-inĩ. To ũrũrũ ũyũ ũikĩtio nginya kitchen, to ũrũrũ ũyũ ũikĩtio nginya nyũmba-inĩ cia metha. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. O ũguo ũrũrũ ũyũ Caitani aharũrũkirio naguo nĩguo arenda gũgũkinyĩrĩria. Na arenda gũgũkinyĩrĩria mũkahĩa nake. No ũira wakwa nĩ ũgũtoria ndaimono. Ũira waku nĩ ũgũtoria Caitani. Bwana asifiwe sana. Ũira waku nĩ ũkũhihinya ũthamaki wa nduma. Ũguo gĩa na ũira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ũgĩe na ũira ũrĩa wĩ wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia. Maandĩko makoiga nayo ndamathia yakĩona atĩ nĩyaharũrũkĩtio o thĩ ĩkĩrika kũnyarira mũndũ wanja ũcio waciarire mwana ũcio wa kahĩĩ. Twĩ thĩinĩ wa Revelation chapter 12. Rĩu nĩ twathoma chapter 13. Ta reke tũthome 14. Nake mũndũ wanja akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene. Ndĩra kwamba gwĩciria ũhoro wa nderi ĩno na ndĩcirie ũhoro wa mathagu maya mũndũ wanja ũyũ aheirwo. Nĩ ũĩ nĩ mathagu ma kũũrĩra ũru. Maya nĩ mathagu ma kwamba kweherera mbara. Ithuĩ nĩ twanaga kũũrĩra mbara tũgakorwo nĩ gũtũnga tũtũngaga mbara. Nĩ twanaga kwĩgita mbara tũgakorwo nĩ gũciamũkĩra tũciamũkagĩra. No ũhikie mũthuri wendete mbara throughout. No ũhikio nĩ mũthuri wendete mbara mathaa mothe. No ũhikio nĩ mũtumia ũtendaga ũndũ ũngĩ, ndendaga thayũ. Endaga mbara. No ũkorwo ũrĩ aciari-inĩ matarĩ ũndũ ũngĩ mendaga, mendaga mbara. Na aciari aingĩ a atumia, aciari aingĩ a atumia matiendaga atumia a ariũ ao. Matimendaga. Wonaga mũciari mũgima agĩsupport mũriũ kũhikania rĩngĩ. Na arĩ ũhiki-inĩ ũcio na agĩkuithia mwarĩ kĩondo. Ũkarigwo atĩrĩ egũthiĩ gũkuithania maita merĩ. Githĩ yua mathainũ ndarĩ igongona-inĩ rĩa ũhiki waku. Githĩ ndarĩ ho ũira ũgĩkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo gũtikĩrĩ divorce na gũtirĩ maũndũ marĩa mangĩ rĩ, na mũndũ ũcio mũtikĩhĩtanĩtie rĩ, athiĩ gwĩkĩra ningĩ ũira ũngĩ. Ũcio akĩrĩ mũciari ũtarĩ mũrũgamo. Ũcio nĩ mũciari ũtarĩ mũrũgamo. Na nĩ kũrĩ marũgamaga makoiga ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩthire. Niĩ njũĩ o nyina wa kuria. Ndirĩ ũngĩ njũ. Aciari acio mathire kũ? Na nĩ kũrĩ mũciari ũkwĩra na niĩ kuma ũkĩambĩrĩria kaĩ haha ndinona ta wagĩa na mũtumia ĩ. Kaĩ haha ndinona ta wagĩa na mũrugĩri ĩ. Na tondũ matigĩthuranagĩrwo mũriũ kũngĩkarũra ũkebanga. Tondũ ndekĩra mũtumia waku thiĩ ũkambĩrĩria kuona maũndũ. Divorce ikoragwo cionekeire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ikoragwo cione na ũhoro ũcio nĩ tũkũũthoma mũno wa mĩciĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ikoragwo iprobecairwo. Nĩ kũrĩ cia kũprobecairwo ũiru nĩ tondũ wa ũiru na nĩ kũrĩ ciama ikoragwo ci ciama ciũkaga kũhinga ũkĩyonagĩra. Tũngĩcimenya atĩa ariũ na ithe witũ? Tiga tũheirwo ũũgĩ nĩ Ngai rĩ, na tũheo ũmenyo nĩ Ngai na tũthome kiugo ta gĩkĩ tũhĩge rĩ, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmenya ũhoro ũyũ naguo. Ũrũrũ ũyũ ũingĩrĩte atumia-inĩ, ũkaingĩra athuri-inĩ, ũkaingĩra ciana-inĩ na ũgakoraga nĩ ũrathũkia maũndũ maingĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Andũ aingĩ mekĩrwo mathagu ma kĩhiko nĩ gũtũnga matũngaga ũru na angĩ nĩ kũrĩra moragĩra ũru. Mathagu ma maũndũ marĩa mangĩ makeheranio na ũru. Bwana asifiwe sana. Na nderi rĩ, nderi ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ nderi? Ngai nĩ atũrathime na Ngai atũtigithũkanie na ũrũrũ ũyũ, tondũ Caitani aroiga ndekũhĩe wiki. Caitani aroiga ndekũhĩe wiki. Caitani aroiga mekũhĩa marĩ aingĩ, na nĩwe aracaria, nĩ niĩ aracaria, nĩ mũciĩ waku aracaria. Nĩyo igo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanyita rĩu kĩrĩa ngwendaga kũmenya, nĩ ndamenya. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ mahinda na mathaa mamũragwo nĩ Ngai, Ngai no egũtwamũrĩra mahinda ma kũmenya maũndũ marĩa mothe Roho wa Ngai arekereirie, nĩgetha tũmarutane, nĩgetha ndĩmarie. Maũndũ ma kũrutwo nĩ Roho wa Ngai nĩ mega, tondũ matiĩkagwo copy pasting, nĩ maremaga. Bwana asifiwe sana. Nawe waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ndakwĩra divorce ingĩ cionekaga kuma kĩambĩrĩria, tũkaira, tũkahũthia, irumi ingĩ nĩ ithuĩ twĩingĩragia thĩinĩ wacio. Ta rĩu korwo hau ndiaiguire ariũ na arĩ ithe witũ, rĩu ithuĩ ndũngĩona ingĩrĩ bishop mũrume wahikirie sister yake, in step sister. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩraga ũrĩa kũrĩ, niĩ ndĩmwĩra ndiethagĩrĩra maũndũ, tondũ ndiretherera maũndũ atĩ ngenie andũ. Nĩ ũrutani, nĩgetha rĩngĩ ũgathikagĩrĩria, tũkagĩa na matũ ma kũigua, tũkagĩa na maitho ma kuona, twaigua tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue, tuona tũkamenya gĩtũmi gĩa, na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ no ngĩnĩandĩka voucher, ta tiga nĩ tũgũtuĩria, nĩ ngũkwĩra ũrĩa ndĩrenda kũmenya. Haleluya. Githĩ tũtiagĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, twathoma kamũrainĩ ga 11, 12 na 13. Ta reke tũthome kamũrainĩ ka 15 ka 14. Nake mũndũ wa nja akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene, nĩguo ombũke athiĩ werũ-inĩ akinye handũ hake, harĩa egũtũũra onjoragwo ihinda igima na mahinda 2.5 ya ihinda, atekuonwo nĩ nyamũ ya thĩ ĩyo. Nĩ ihinda rĩa kwĩhitha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwĩhitha ariũ na arĩ ithe witũ. Ti hĩndĩ ciothe tũtũraga tũrutĩte mũtwe, ti hĩndĩ ciothe tũtũraga tũmĩtie mũtwe, no kũrĩ hĩndĩ ya kwĩhitha, na no kũrĩ hĩndĩ ya gũtaũkwo nĩ maũndũ, kũrĩ o hĩndĩ ya ũrimũ, no Ngai nĩ arekagĩrĩria ũgĩ, na andũ othe magakĩmenya maũndũ ũrĩa magĩtariĩ na ũrĩa makĩhana. Mwathani arogocwo. Mũtikĩrarie thayũ ariũ na arĩ ithe witũ. Tuonane kĩroko.